Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi agutware gina kwi jamba yuwikaine ta Cukura ya Nairobi. Mundu ugwitwo Cukura ya Nairobi ri ni akirikitie gukorwo akihithuria hitho nene muno. Ni agikoretwo akiruta thiri yake na muini wi gatu guku bururi-ini wa Kenya, muini uwikaine ta Muigai wa Njoroge. Mundu ugwitwo Cukura ya Nairobi ri ni akihithuritie na agakiuga atiriri ati ye na mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri mena Colabo. Kuriwe utakiwe Colabo ni kiri. Colabo ni haria aini eri kana makiria magiukaga hamwe mari na itanya ria gugikorwo makiruta rwimbo rumwe. Koguo ri mundu ugwitwo Cukura ya Nairobi ri ni agitaririe na agakiuga atiri ati ye na mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri mena surprise kuri mashabiki ao othe ni tondu ni makiingirite studio na magagikorwo makirekondi rwimbo mari hamwe. No rukiuria kinene kiria akenya makiri nakio kana mashabiki makiri nakio ri ni rwimbo ruru ri rugukorwo rwa muthemba uriku tondu twarora mundu ta Muigai wa Njoroge ri ni mundu ugikoragwo ukina nyimbo ngurani dikana ni agikoragwo akina nyimbo cia gisiasa, oho ni agikoragwo akina nyimbo cia mataro, oho agakina nyimbo cia gukiambatia andu matu-ini, na oho ri ni agikoragwo akina nyimbo ngina cia urathi. Nake mundu ugwitwo Cukura ya Nairobi ri ni tukio agikoragwo akina nyimbo cia kwambatia andu matu-ini. Koguo andu magakiuria atiriri Colabo ino ya mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri na mundu uwikaine ta Cukura ya Nairobi ri igukorwo ya muthemba uriku. Oho Cukura ya Nairobi ni akihithuritie na agakiuga atiriri ati taito ya rwimbo rwa rweru yuwikaine ta nyonera handu. Koguo ri ona ithuĩ guku thĩinĩ wa Kikuyu Star tugakiuga atiriri ati ona ithuĩ ri reke tuonerwo handu tukorwo tugiikara thi niguo tugieterere Colabo ya mundu uwikaine ta Muigai wa Njoroge na Cukura ya Nairobi.